Maita marĩa maingĩ ũngĩaria na Akenya o harĩa marĩ, maugaga bũrũri nĩ mũru, gũkũ gũtirĩ mawĩra, tũkauga uchumi nĩ mũru, gũtirĩ mbia, ciana nĩ irahũta, gĩthomo nĩ kĩũru, thirikari ti njega, mũtongoria kwanza ona nĩwe mũru makĩria, opposition nĩyo njũru. Rĩu hatirĩ hĩndĩ ũikaraga na Akenya makaria ũhoro wa wega wa bũrũri ũyũ witũ. Na tondũ nĩ tũĩ ciugo cia kanua nĩ cirĩ hinya rĩ, wa gĩkuũ na muoyo rĩ, mũthenya wa ũmũthĩ tũkwaria ũhoro wa wega wa bũrũri ũyũ witũ, nĩgetha tũcokie meciria maitũ harĩ mawega, tũtige mũno kũrongoreria maũru, nĩgetha onacio ngoro citũ citige kũnyarirĩka, gũturĩka na kũiguaga hingo ciothe ũkuanĩtie matũkũya ma gũkorwo atĩ ũraikara kũndũ gũtarĩ kwega. Mũthenya wa ũmũthĩ tũkwarĩrĩria ũhoro wa nĩkĩ kĩega na bũrũri ũyũ witũ wa Kenya. Ĩyo nĩyo ndereti itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ, na onawe wĩ mũciĩ ũtũtũmĩre woni waku thĩinĩ wa social media citũ, nĩgetha tũthiĩ na mbere na kũgĩa na conversation, na tũgĩthiĩ na mbere na kũgĩa na mĩario na kũnyitanĩra na kũgĩa na ũrũmwe na gwĩtĩkanĩria atĩ Kenya nĩ harĩ kaũndũ kega. Thĩinĩ wa studio tũrĩ na John Kinuthia, nĩ leadership and security strategist. Tũrĩ na John Wagatua, nĩ mũtaarani na no MC magongona-inĩ. Na ageni arĩa tuma nao thĩinĩ wa studio, mũrĩega? Tũrĩega. Thengio mũno, reke twambĩrĩrie ndereti itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ. Wagatua, reke nyambe nyambĩrĩrie nawe. Na ngwamba kũria atĩrĩrĩ, ũngĩaria na Kenyans, nĩ ndagweta ũrĩa marauga gũkũ street-inĩ, nĩ ũraigua mũndũ akĩaria ũhoro wa wega wa Kenya? Yes. No ũndũ wa mbere, wĩna ka dress gathaka. Thengio mũno. Karonania ũgemu wa bũrũri witũ. Niĩ hũthagĩra kaũndũ kahũthũ mũno. Ndiũĩ kana nĩ ũraigua kĩndũ kĩragwo njong'i njĩtĩi. Nĩ njong'i ĩ ĩkĩonwo, no nĩ njĩtĩi. Nĩ mũndũ we ũkĩmũrora na ũkĩmũthima nĩ ũrona tarĩ mũcong'i, no harĩ kaũndũ kangĩ beyond mũndũ ũcio gũkorwo arĩ mũcong'i. So bũrũri witũ no tũkorwo nĩ tũraũrora, na nĩ nyonaga andũ aingĩ magĩthiĩ mwena wa negative ĩ maũru. Nĩ hakoragwo he hahũthũ gũthiĩ maũndũ-inĩ negative, no niĩ nguga atĩrĩrĩ, bũrũri witũ o ũrĩa ũhana rĩ, reke ũtuĩke njong'i njĩtĩi. Aha, thengio mũno. Kumanagia no rĩu, kumanagia na haha tũkuga njong'i njĩtĩi, githĩ tiguo? Nĩ twaheo kiugo kĩerũ. John Kennedy, njoke harĩ we njũrie, kũringana na ũrĩa bũrũri ũikarĩte rĩ, hihi nĩ kuona tũtarona mawega ĩ, kana nĩ mawega matakĩrĩ kuo? Reke njambe njuge kwĩ maũndũ matatũ andũ aingĩ, 99% ya Kenyans, matoĩ ũhoro wa Kenya. Wa mbere nĩ atĩ rĩrĩa the Jews mendaga gũcetwo kwao, choice ya mbere ndĩarĩ Palestine, yarĩ gũkũ. Mũndũ athiĩ arore history yake. Wa kerĩ na nĩ Ottoman Empire na the British Empire ya macinda title ĩyo ya Palestine yarĩ plan B. Wa kerĩ nĩ atĩ Kenya ĩno itũ, kĩrĩa twĩtaga Mount Kenya, Mũgĩkũyũ agĩtaga kĩrĩma kĩrĩ Nyaga kana kĩrĩma kĩa Mwene Nyaga, metĩkĩtie Ngai atũraga kũu. Wa gatatũ nĩ kuga atĩrĩrĩ, bũrũri ũyũ witũ ũngĩrora the larger Eastern Africa, tuge mabũrũri ta manana, no ithuĩ tũtarĩ twarũa mbara ya civil war. Ngai ndarĩ etĩkĩra. Twanoka hakuhĩ ta 2007, no Ngai ndarĩ etĩkĩra. Ndauma hau njuge atĩrĩrĩ, atĩ andũ arĩa twanathiĩ nja nĩ tũkaga kũmenya atĩ Kenya nĩ bũrũri ũtĩĩtwo mũno na nĩ bũrũri wĩ ngumo njega. Koguo okorwo nĩ ũkuga atĩ Kenya ti njega rĩ, ũrauga we ndũrĩ mwega na gũtirĩ ũndũ ũngĩ. Tugaga atĩrĩrĩ, "Become the change you desire to see." We nĩ wĩke ũrĩa ũrona gũtarathiĩ wega nĩguo bũrũri ũyũ Ngai endete rĩ na atwendete rĩ, ũthiĩ na mbere gũthiĩ na mbere. Thengio mũno, na ngwĩciria nĩ wagweta kaũndũ kega mũno, atĩ bũrũri ti kĩndũ, bũrũri ti kũndũ, bũrũri nĩ ithuĩ, nĩ niĩ nawe. Haya, tũcoke kũrĩ ageni arĩa twĩnao thĩinĩ wa studio. Mũndũ ũkwenda kũgweta kaũndũ onete kega na bũrũri ũyũ witũ wa Kenya? Njĩtagwo Wambui kuma Gatundu North. Nguga he kaũndũ kangenetie mũno in the recent past, ta mweri ũmwe mũhĩtũku, ũnyitanĩri wa mbeũ njĩthĩ. Gwĩka maũndũ mega gwĩ society. Nĩ tũronire ũrĩa mbeũ njĩthĩ ĩrokire gũteithia kamwana karetagwo Kaluma Boy, na tũrona kinya mũtũrĩre wake wacenjia, kuonania andũ no moke ũrĩa wĩna kĩnini, ngoro ĩyo njega ya ũnyitanĩri wa gũteithia society. Akorwo ndirahĩtia, either wiki ĩno ĩkĩambĩrĩria kana wiki ĩrĩa ĩngĩ ĩgĩthira rĩ, he mũirĩtu ũra graduate na ndararĩ na family ĩngĩrokire gũ celebrate nake hĩndĩ ya graduation. Na ndĩrona kũrĩa mũtandao-inĩ mbeũ njĩthĩ makiuga handũ ha gũthiĩ maũndũ ma na gũkũ ũguo nja rĩ, kũu nĩkuo tũgathiĩ gũkenera na mũirĩtu ũyũ werutĩra ũguo mũno na arĩkia kinya gũthoma. Koguo ũnyitanĩri wa mbeũ njĩthĩ harĩ maũndũ mega nĩguo ũrangenia mũno wa bũrũri ũyũ. Thengiũ mũno. Harĩtwa nĩ Wanja wa Karanja. Ngwenda kuga bũrũri witũ nĩ twĩ andũ meũmagĩrĩria mũno, ti andũ makuaga ngoro na ihenya. Ona kũngĩkorwo kwĩna challenges, tondũ rĩmwe nĩ ciũkaga, nĩ tuoyaga, nĩ tũkoragwo twĩna hope ya ũndũ mwega ũkahanĩka rũciũ. Koguo nĩ kaũndũ kau ngenagĩra mũno thĩinĩ wa bũrũri witũ. Thengiũ mũno. Mũndũ ũngĩ wa mũthia? Hatirĩ na mũndũ ũngĩ. Haya, kĩreke Bũrũri thiĩ na mbere. witũ, reke nyongerere tũmaũndũ tũigana ũna, Njeri. Bũrũri witũ wĩ wika ũkoragwo ũhana continent. Bũrũri witũ nĩ ũkoragwo na beaches, wathiĩ Mombatha. Bũrũri witũ, na ĩyo nĩ weather tofauti. Bũrũri witũ wĩna tropical climate, tondũ kwĩ nginya forests. Bũrũri witũ wĩna kĩrĩma kĩna snow, kĩhanaga ta gĩkoragwo Germany, no nĩ gĩkoragwo na snow. Bũrũri witũ wĩna kũndũ kũrakũra, gũkũ kũrakũra ndũma na ngwacĩ. Wathiĩ Nyandarua gũkũraga kabici. Ũngĩhanda mbembe Nyandarua ĩninaga mwaka na nuthu ĩngĩgakũra, no nĩ gũkũraga kabici na karati ĩrĩa njega. Wathiĩ Uasin Gishu ũkaruta mbembe igana atĩa. Koguo bũrũri witũ wĩ wika tu ũguo nĩ ta continent, tondũ gũtirĩ wetha gũtarĩ. Uma hau, bũrũri witũ rĩ, nĩguo the cradle of the mankind, kĩanjĩrĩria kĩa mũndũ. Bũrũri witũ nĩguo ũkoragwo na lake ĩ desert-inĩ, okorwo mũtiũĩ Lake Turkana. Bũrũri witũ nĩguo ũkoragwo na rũĩ rũrĩa rũnene mũno, kĩanjĩrĩria kĩaruo River Tana na 14 Falls. Bũrũri witũ rĩ, ũngĩũrora rĩ, nĩ gũtirĩ mĩthemba ya irio gũtarĩ, na nginya mĩrugĩre. Nĩ ũiguaga cama wa irio? Uma hau, ta thiĩ maũndũ-inĩ mangĩ, wathiĩ wakora nĩ mwena wa Rift Valley rĩ, the champions, eh? Maumaga kũ? Maka represent bũrũri ũrĩkũ? Bũrũri witũ. Wakinya nĩ ũhoro wa enterprise rĩ, ndwĩkĩre Mũgĩkũyũ hau. Ndiũĩ kana nĩ ũrathiĩ ũcũthĩrĩirie, ndũrĩ nginya M-Pesa. Nĩ gũkobio tũrakobio ketathondekerwo Kenya. So nona tech world kũrĩa ũrĩa tũhana, kwĩna nginya iHub ĩ Kenya. So if you look at us, we are a diversified society. Bũrũri wa Kenya nĩguo mũheani from Switzerland, is it ĩgwetagwo ũguo? Switzerland. Switzerland. Ĩtagwo Switzerland. Nĩ njĩkagĩra ti, nĩ nyendaga kũgweta ti ĩyo kuma Switzerland. Ũhoro wa thayũ, nĩwe Kenya nĩyo namba 2 gũtongoria ũhoro wa thayũ. Kana mũtiũĩ? Nĩguo. Nĩ ũrona Kenya nĩyo ĩrareheirwo headquarter ya department ya UN ya ũhoro wa population. Kenya nĩyo ĩrareheirwo rũthiaga ngigiri. So ũngĩrora bũrũri witũ, diversity iria tũkoragwo nayo na maũndũ marĩa tũkoragwo nĩ maingĩ mũno na ndũngĩhota gũtara, no ũthire ũgĩcũthagĩrĩria ũguo. No maita maingĩ tũroraga negativity. Ũngĩrora ũhoro kwanza wa ũheani, nĩ bũrũri ũrĩkũ ũheanaga ũgatũkĩra? Tũngĩamua ũmũthĩ, Manjeri, ũrarara wĩ millionaire, either nĩ wega kana nĩ ũru woneka. Ũmũthĩ ũyũ, Njeri, ũngĩrara wĩyo na hatirĩ ciringi yaku. Thengiũ mũno Wagatu. Reke twambe tũtithie hanini nĩgetha twacokereria tũthiĩ na mbere na ndereti itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ thengiũ mũno nĩ ũndũ wa ũguo ũthiĩte na mbere na gũtwarĩria thĩinĩ wa social media, na ngwĩhoka ndũmĩrĩri cianyu ciothe nĩ icoketio na nĩ ũthiĩte na mbere na kũgĩa na kĩrĩa ũteithio ũrĩa ũrabatara. Nĩ harĩ andũ aingĩ mũno mandũmagĩra SMS kana WhatsApp makiuga nĩ marenda ũteithio wa atarani, na njokere o rĩngĩ, angĩkorwo he mũtarani ũrenda kwaranĩria nake, arĩa tũkaga nao thĩinĩ wa studio, no kũnjarĩria ũkũnjarĩria thĩinĩ wa WhatsApp na nĩ ngũkuonithania na mũtarani ũcio. Wa kerĩ, ithuĩ tũrĩ ta Inooro tũtiĩtagia andũ mbia nĩgetha moke kwapia thĩinĩ wa show itũ ya Inooro. Koguo angĩkorwo he mũndũ ũragwĩtia mbia, ũcio ti witũ na tũtimũĩ, twamũkana kũmũkana biũ. Wa gatatũ, thĩinĩ wa social media tũrĩ tũreĩta Citizen Digital, nĩ tũreĩta Inooro TV. Nĩ tũreĩta Reke Twaranĩrie Official, na yakwa nĩ Njeri wa Kamau. Koguo feel free kwaranĩria na ithuĩ kaingĩ kaingĩ. Na wacemania na gaposti gaitũ, tiga gũka scroll na ihenya ũguo ũhĩtũkĩte ũhĩtũkĩte. Please like, leave a heart na ũ comment ona akorwo nĩ kaũndũ ga kũrakaria. Ta rĩu ũguo mũndũ no one gakuge na nguo ĩyo nĩ njongi mũno, andĩka hau nĩgetha tũkamenyaga nguo ĩyo rĩu ndĩkanekĩrwo rĩngĩ thĩinĩ wa studio. Reke tũthiĩ na mbere na ndereti ya mũthenya wa ũmũthĩ. Kĩnuthia, njũke kũrĩ we njũrie atĩrĩrĩ, nĩ maũndũ marĩkũ mangĩ makoragwo me unique to Kenya marĩa matuaga Kenya a good place? Aya, wa mbere, Kenya ĩtagwo the center of Africa, atĩ twĩ gatagatĩ ka Africa yothe. Wa kerĩ, ona thĩ yothe ũngĩrora continents, tũkoragwo twĩ right in the center, na nĩkĩo wonaga ona equator ĩ gũkũ, atĩ tũkoragwo na mathaa ma riũa na ma nduma exactly maiganaine, the same. Arĩa angĩ matindaga makĩ adjust. Wa gatatũ nĩ atĩ Kenya ĩragwo it has the youngest and brightest and most educated workforce. Andũ ethĩ na andũ mathomete biũ na andũ ogĩ gũkũ Kenya. Twĩtagwo the cradle of mankind, atĩ Ngai akĩũmba mũndũ, andũ othe no matrace kũrĩa maumire na gũkũ Kenya. Na wa mũico nguga atĩrĩrĩ, nĩ tugire atĩ Kenya ti thirikari. Ona thirikari yenyewe ĩtagwo a government of the people, by the people, for the people. Koguo atĩ nĩ thirikari ya andũ na ya gũtungatĩra andũ, yani maũndũ mothe nĩ mũndũ. Koguo mũkenya we ũratũigua ũmũthĩ, ũmenye atĩrĩrĩ, Kenya ti thirikari yaku, ona thirikari nĩ ithuĩ tũmĩthondekete. Koguo wekenere gũtuĩka mũkenya, cokagia ngatho nĩ gũtuĩka mũkenya. Na ithuĩ twanaikara nja rĩ, nĩguo mũndũ amenyaga, hey, we take Kenya for granted. Waigua andũ angĩ na kũu nja makĩaria cia Kenya na wona ndathire nyamũ ĩno ĩtagwo zoo. Zoo nĩ handũ maigaga the wild animals. Ndakorire nyamũ cia gĩthaka ciarutirwo gũkũ, no rĩu citũraga cithiũrũrũkaga hau cikĩonagwo nĩ ciana. Nĩ ciateire mbaũ atĩ kũroraga ũguo ĩbani ĩgathiĩ ĩgĩtũgũagaga. Ngaririkana atĩ gũkũ tũcionaga live o haha. Na wewe mũkenya ũrĩhagio very cheap, tourist arĩhaga he wega biũ na dollars. Koguo rĩ, cera bũrũri ũyũ. Nĩ kaunti ĩrĩkũ ũtarĩ wathiĩ? Thiĩ no tware ciana ciaku kũu. Cera Kenya, ũmĩone no ũmĩkenere, atĩ tourist ndagĩrĩirwo gũkorwo nĩ arakenera bũrũri witũ kũrĩ ithuĩ enyewe. Thank you mũno, John Kĩnuthia. Na onani ndigũtigĩrĩrwo, onani nĩ nguongerera kaũndũ. Yes. Tũrĩga kũgĩa na forum ũhoro wa social media, na most people ma complainaga makauga atĩ ũru wa social media ya Kenya, ũrumagwo, ũpostaga kanyamũ ũkarĩri ũkiuma kũu gũtirĩ mũndũ ũgũkorwo akwĩrĩte. But then na niĩ ngĩmwĩra atĩrĩrĩ, Kenyans rĩ, marespondaga na sarcasm. Ta rĩu ũguo ũngĩhĩngwo ũgwe thĩ haha, andũ arĩa aingĩ thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ no gũtheka megũtheka, magũkuoya magĩthekaga. No rĩu ũcio ti ũru, ũcio nĩ ũrĩa mũndũ atariĩ, atĩ we ũcokagia maũndũ na sarcasm. Rĩu niĩ ona ngenagĩrĩra tũ comment tũu mũno, tondũ gatiranduria ngoro, nĩ gũthekia karathekia, ukona mũndũ ũcio biũ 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 nĩ ecirĩtie biũ. Koguo ũkona tũndũ tũu nĩ tũndũ tũrakenia andũ, githĩ tiguo? Ũngĩingĩra TikTok no ũtinde ũgĩtheka gũkũ bara. I think nĩ resilience itũ, nĩ twagĩa na maũndũ. Ta rĩu ũngĩũria atĩrĩrĩ, nĩ mabũrũri maigana makinyire hau twakinyire 2027 and they're still existing? Ndũrore Rwanda. But look at our 207 ti 2027. Oh, nĩ 207. Oh, sorry, na tigakĩhane ũguo. Look at our resilience. Nona ona ũru woka rĩ, twawadaptaga atĩa resilience ĩyo rĩ? Kĩu nĩ kĩndũ gĩa gwĩtĩĩra twĩ ta bũrũri. Ũkarora ũkona 1997, okay, niĩ ndĩ wa moro, so nĩ ũkuona 1997 kau nĩ ka history ndĩrakamenya wega, 92, 97, 207, but resilience itũ, andũ mokagĩra na magathiĩ na mbe Na na mbere. Magathiĩ na mbere. Ona ũngĩmoria ai, no ta thaa ici wĩ mabũrũri ũngĩranga nginya ũmũthĩ ũyũ nĩ gũkoragwo kũhana ta kwĩna kaheho, tondũ nĩ kwarĩ kĩũndũ kĩa happen, kĩa happen. No ithuĩ resilience itũ nĩ ĩtũmaga tũthiĩ na mbere. Thank you mũno. Aha, ageni arĩa twĩnao thĩinĩ wa studio. Njĩtagwo Kelvin Mũhoro wa Mũnyoro. Njuge ũndũ ũrĩa ũngenagia na bũrũri wa Kenya nĩ gũkorwo nĩ tũkoragwo twĩ proud gũkorwo twĩ Kenyans. Nĩ twĩtĩagĩra gũkorwo twĩ Kenyans, tondũ Tarĩu for example kwĩna mũthũngũ waigire ũngĩenda kũmenya mũkenya ũgũbatara o kũrora guoko gwake nĩ gũkwĩra mũndũ ũcio nĩ mũkenya. Aya, Mike. Moko ma tũrĩ aingĩ eh. Nĩ gũkwĩra mũndũ koguo nĩ kuga nĩ twĩtĩyagĩra gũkorwo twĩ Kenyans. Aha. Yeah. Thengiũ mũno. Mũndũ ũngĩ, yes, hau mbere. Njĩtagwo Wambui wa Kamau kuma Ndenderu. Nĩ ũrĩa ũndũ ũrĩa nyendete mũno wa Kenya nĩ irio. Gũkũ Kenya nĩ kũrĩ irio. Gũkũ ndũkwaga waru, ndũkwaga mbembe, ona mũthĩni ndagaga mũtu Kenya ĩno. Tondũ nĩ arĩona mũtu na aga kĩndũ gĩa kũrĩa ĩ, nĩ ekuona thũkũma tondũ thoko ciĩna nyeni. Nĩ ũndũ ũcio nĩ ũngenagia tondũ ona rĩrĩa gwathũka mũno ndũkũigua mũndũ ũrarĩire tondũ nĩ ekwendaga, ona ararĩra nĩ kwenda no nĩ kwenda gwake, tondũ ayaria kwĩna andũ a kũmũteithia. Ayaria uge ũmũthĩ niĩ ndĩrararĩra, ndekwaga mũteithia ona bara-inĩ, tondũ nĩ magĩũkaga bara na magateithio. Nĩ ũndũ ũcio nĩ ũngena tondũ nĩ tũnyitanagĩra, tũkendana na nĩ tũrĩaga o mũthenya. Gũkũ ndũkũigua kwa ona gwathĩna atĩa, nĩ ũkuona maũndũ nĩ tũrathiĩ tũgĩkaga ũndũ ũrĩa, no nĩ andũ a Turukana nĩ mararĩire, nĩ tũroraga nĩ atĩa tũngĩka twĩ ta andũ, andũ makanyitanĩra. Kwĩna mũrwaru, kwĩna WhatsApp group nĩ ekĩrwo hau, andũ magateithania na andũ magateithĩka. Thengio mũno. He mwanake wĩrĩga gũcoka kuma rũraya, maikaraga USA na mũtumia wake, na acoka Kenya twamũria acoka nĩkĩ, tondũ okire ehĩtĩte erũmĩte kĩromo ũguo kuu ndikanacoka. Kwathũka nake auga ĩ nĩwe America no njikare kiumia kĩgima itarĩ ndageithio nĩ njirani na tũrigainie ũguo mũrango, andũ matiaranagĩria. No gũkũ Kenya ũngĩingĩra matatũ, ta rĩu rĩrĩa ndĩraingĩrire matatũ, mũndũ wa nduthi areka kĩũndũ bara no tũrakĩona ithuothe. Ndĩrakwĩra discussion ĩyo ĩraumire kũrĩ mũndũ wa nduthi, ĩrathiĩ gwĩ thirikari, ĩrathiĩ kũrĩ ciana citũ, irathiĩ kũrĩ iko, na nĩ ngari ng'ima. Nginya ndoka ngĩũragia ĩka Kenya nĩtũkorwo tũyaine ithuothe. Rekei twambe tũtithie hanini nĩgetha twacokereria tũtirihe ndereti itũ. Reke tuthiĩ na mbere na ndereti itũ, na nĩ twauga thĩinĩ wa social media ũtwarĩrie, ndũkaigue guoya, onakorwo nĩ thĩinĩ wa Instagram kana nĩ TikTok, kana wetiga woni waku hau ka video kahĩtũka, wona Swale Mdoe agĩthoma news, tiga gũciĩhĩtũka o ũguo, aria kaũndũ igũrũ wa news icio. Reke tũtirihe ndereti ya mũthenya wa ũmũthĩ. Tũkwambĩrĩria na ageni arĩa tuma nao thĩinĩ wa studio. Mũndũ ũkwenda kũgweta kaũndũ ka mũthia igũrũ rĩa ndereti itũ, thiĩ na mbere. Marĩtwa nĩ Samuel Wachira Werũ kuma Mũkũrũ-inĩ. Kenya nĩ bũrũri wa iria na ũkĩ, nĩyo Canaan ĩrĩa ĩragwo. Tũngĩtua kũrora harĩ Kenya rĩ, andũ mangĩtua kũnyitanĩra rĩ, mautaga kĩndũ kĩmwe. Tigĩrĩre tũtiraga tũkĩrora negativity ĩrĩa ĩ bũrũri-inĩ, tũrore the positive side. Thengio mũno. No no ũngĩuma na kaũndũ, ehe, thiĩ na mbere. Njĩtagwo Nicole kuma mwena wa Uthiru. Ũndũ ũrĩa nyendeirie Kenya nĩ entertainment. One, we have the best dancers. Aini aitũ mathiaga rũraya kũina. Thengio mũno, tondũ na ithuĩ nĩ twĩ Kenyans nĩ mendete gũchapa sherehe. Sherehe. Thengio mũno mũndũ wa mũthia. Aha, thiĩ na mbere. Nice. Njĩtagwo Wambui. Nĩ nyendete Kenyans mũno tondũ tũrĩ andũ a gũ take opportunities. Ta rĩu ona tũngĩkorwo tũkiuma haha studio tũkinye taũni, tũkore he ũndũ ũrathiĩ na mbere na nĩ kũrendekana ona bendera o ĩyo ĩ hau thutha waku, ndũmenyaga kũrĩa ciauma. Tũngĩkinya handũ tũkore nĩ mandathi mekwendekanaga, ndagĩka kinya ya kũmaruga ndũmenyaga marugirwo thaa cigana. Koguo nĩ nyendete Kenyans mũno tondũ nĩ twĩtĩkagia opportunity cioka, ĩrĩ nene ĩrĩ nini, gaps icio cikoragwo kũu gatagatĩ-inĩ ga society nĩ tũthiaga tũgĩcithingaga. Thengio mũno. Mũriuthi ũngĩ, yes, twambĩrĩrie nawe tũcoke nawe. Ha marĩtwa njĩtagwo Kennedy Kamau Ng'endo kuma itũra rĩa Wangigĩ, na nĩ hakwa ĩ nguga nĩ nyendete Kenya Tondũ wa gũkorwo niĩ ndĩ mũciari wa Kenya, kĩu nĩ kĩndũ gĩa bata mũno na nĩ kĩndũ batiĩ gũkenerera gũciarirwo Kenya. Aha. Thengiũ. Thengio mũno. Ha rĩtwa njĩtagwo Kanyi kuma mwena wa Naikuru. What is good about Kenya nĩ gĩthomo. Twĩna gĩthomo kĩega biũ. Cause if you can see also people from outside countries they come to learn here. Yeah, so it means that you have the Na best nĩ inyuĩ teachers. mũmekagĩra assignment. Uga ũguo ũtegwĩtigĩra. Tũhingĩre ndereti ya mũthenya wa ũmũthĩ Kĩnuthia. Ngwambĩrĩria hau watiga tondũ wa rĩrĩ, the other day ndĩrerirwo nĩ mũndũ wĩra wakwa ũkoragwo America, na that's another point atĩ atĩ twaragia na thimũ makandĩha ndĩ gũkũ, no rĩu mũndũ ũngĩ arokire aranjĩra atĩ tondũ nĩ ndutaga wĩra America kanjĩkaga online writing. Ndĩrarakara mũno tondũ nĩ ũndũ wa hau hau ũguo, tondũ andũ aingĩ nĩ mararĩmia na wĩra ũcio, and that's a beautiful thing. Wa kerĩ nĩ kuga atĩrĩrĩ, Kenya twĩna nĩ andũ hopeful, nĩ andũ me wĩtĩkio. Tene rĩ tũiguaga marĩtwa ta kĩng'eero, wĩteithie, ĩ harĩa andũ mang'eagwo kana Ngai ndeithia, no thikũ icio ũkona nĩ maracirine, mũkaigua haha rĩu hetwo mwĩhoko. Koguo na twerwo gũtirĩ mũndũ, ona niĩ ndĩ nacio, gũtirĩ mũndũ wagaga moko. Kuga I am proud to be a Kenyan. Nĩ ngeneire na ngacokeria Ngai ngatho nĩ gũkorwo mũkenya. Nguga ngũrĩkĩrĩria kuga harĩa njugire tũkĩambĩrĩria, ndirĩ ndona program more important reke twaranĩrie ta this particular episode, tondũ andũ aingĩ rĩu mona ũrĩa maũndũ marathiĩ nĩ politics na kĩ, andũ ũkona nĩ mara nĩ mena kĩhoru. Apana, kenera gũtuĩka mũkenya. Kenya is a beautiful place. No ũcere Kenya ũtige gwĩciragia no hau hanyu, hau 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 mũikaraga. Koguo thiĩ another county, thiĩ constituency ĩngĩ, thiĩ Kenya handũ hangĩ, thiĩ kũndũ ũtarĩ wathiĩ, na wakinya kũu rĩ, ũcere kũrĩa tourist maceraga kana andũ angĩ, wone Kenya yaku nĩ thaka mũno. Thengio mũno. Bũrũri witũ nĩ mũthaka. Ndĩraumire na ndege kuma Nairobi nginya Eldoret, na funny enough ndiakorire ona ndĩa research, ndiakora kumbe ona Rift Valley nĩ yonekaga from the space. It can be seen from the space. I was so surprised nginya ndiakora nginya kwĩna nginya mbica. That was one thing that really surprised me, and last week. So when I look at our country, mwaki ũthegeaga nĩ gwĩkĩrwo ngũ. Reke ithuĩ andũ anini rĩ twĩkĩre ngũ bũrũri ũyũ witũ, na nĩ mwanjĩtwo no ũguo mũnyitanĩte nginya TikTok. Ah, keep it up, tondũ mwaki ũthegeaga nĩ gwĩkĩrwo ngũ, na mũthiĩ na mbere mũkiugaga atĩrĩrĩ, ĩno nĩyo kana nĩ waigua nĩ ũkĩ ũrenda. Gĩra ikamba-inĩ, thiĩ Eldoret, gĩra iria, nyitithania we nĩwanyua ũkĩ na iria, ĩno nĩyo kana ni itũ nĩwanyita. Na ona angĩkorwo mũndũ nĩ arageria gũkũgũithia atĩa, ũkamwĩraga niĩ ndĩ njongi kĩ njĩtĩi tondũ ndĩ mũkenya. Thengio mũno nĩ ũndũ wa woni waku. Twetwo Njoni Njĩtĩi. Koguo ũguo nĩguo tũgũtũra tugaga atĩ ithuĩ tũgwĩtĩĩra maũndũ marĩa me maitũ. Thengio mũno Kĩnuthia, thengio mũno Wagatua, na ageni arĩa tuma nao thĩinĩ wa studio nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra kwĩnyitanĩra na ithuĩ thĩinĩ wa ndereti ya mũthenya wa ũmũthĩ. Niĩ hatirĩ maũndũ maingĩ nguongerera, no ngũrĩkia na karũgano ka sekondi 5. He mwanake wĩrĩga gũthiĩ kũndũ atarĩ athiĩ, ũrĩa umaga na ngari ũgathiĩ, agĩthiĩ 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 na kũu ũguo kũndũ atarĩ ona athiĩ na kũu, arona andũ mamumĩte thutha marageria kũmũrũgamia. Rĩu we tondũ wa gũikaraga hingo ciothe agĩciragia maũndũ negative rĩ, areciria andũ aya marenda kũmũiya, agagĩkinya maguta agathiĩ nao makongerera ihenya ĩ, makageria kũmũrũgamia ĩ, o rĩmwe akĩigua ngari agamba ku aingĩrĩte mũtaro, mũtaro very deep. Rĩu ndarahota kwĩruta hau. O acio mekũmũteng'eragia mamũkinye makĩmwĩra atĩrĩrĩ, tũragũteng'eria ũtige gũthiĩ na kũu na bara ĩyo, tondũ bara ĩyo nĩ ĩrĩga gwatũka. Na no mamũrutĩire ngari o mamĩoanĩire makĩmĩiga kando, agĩcoka na thutha. Rĩu ainũka agĩthiĩ aconokete mũno, tondũ eyũragia atĩrĩrĩ, ĩ kaĩ ngũtũra nyonaga ũru thĩinĩ wa andũ? Wona ũru ũkũma receive na ũru. No niĩ ngũria akenya atĩrĩrĩ, wona mũkenya ona wega. Nginyagia hingo ĩngĩ, njĩtagwo Njeri wa Kamau, tabarĩra nĩ Reke Twaranĩrie.